Amen, amen, amen. Tugakunyita ugeni mutwiroreri muthenya wa umuthi ni mahinda mangi mega twacemania gikaro giki ota kawaida. Umuthi ni kigosho Monday na twina ngatho nyingi muno ni gucagura gutwirorera muthenya wa umuthi. Tukehoka ati wiki yaku ikoretwo njega, wene irathimo, we mutuge, na ni turetikia ati ona mahinda maya mwathani ni guthie na mbere agigukiriragiria irathimo ciake. Muthenya wa umuthi tugukorwo na ageni maingi tu maria megukorwo magituteithia tugoce Ngai twi hamwe. Twina mundu egwitwa Esther Mureithi. Kwero atia Esther? Nkwega muno. Wiki yaku ikoretwo atia? Ijega fiu. Turakunyita ugeni as a praise muthenya wa umuthi. Thank you. Wina gikeno ndugikeithie muthikiriria mutwiroreri msalimie Esther ni amugeithia ena thoni usietago Esther Timothy kana ni mutumia wa Timothy na ni turamukenera muno muthenya wa muthenya ni mugeni witu. Twina mugeni egwitwa Steve kwero atia? Kwega muno. Jamba ya kigosho. Hallelujah. Ni tukwendete muno. Love it. Ndugekeithie mutwiroreri na ukimwendithĩria mahinda mega uguo tugikorwo tukigosha mwathani. Thank you. Mutwiroreri karibu sana. Jitago Steve Munyi kana baba Gift kana baba Edric kana ithe wa murimi na nimeokoka Yesu ni Bwana. Karibu sana na nituwe Ngai ni agukinyira bau uri tondu kwa Ngai gutikoragwo na nduma kana kirima agiuka kwigocithia. Karibu sana. Twagucokeria Ngai ngatho ni wega ni undu wa guthura gukorwo ni ithuĩ muthenya wa umuthi. Ukoragwo wa gitio vingo ciothe ni uturathimaga skora. Amen. Wiki yaku ikoretwo atia? Yakwa tenje ni njega biu turacokeria Ngai ngatho ndugikithie mutwiroreri na nigetha tutwike ma kugocithia mwathani ona muthenya wa umuthi. Mwiroreri geithika okuria kwothe uri utike wa wikenera ukinyitanira hamwe na ithuĩ as a praise muthenya uyu wa umuthi. Amen. Ngai akimurathime muno. Umuthi tugukorwo tukigosha mwathani. Koguo ikorwo wina twaraba ikira urute tubuti wikire nguo buthu ni tondu umuthi tugukorwo tukiruga kana njamba gwitwa Steve tugukorwo tukigosha mwathani na ni tukwivoka ati ni ukurathimo. Riu thengia metha ikira to earphone ikorwo we kundu kuni inegene na ora twarithia gakari gaku ndukiigaga screen wega tuonage tukigosha mwathani. Umuthi twina andu maingi guku na tutina maundu maingi otiga kugosha mwathani na uguo niguo twitiirwo twike. Maandiko makuga atiriri ati goshaga mwathani vingo ciothe aikorwo wina mihumu. Uguo niguo Thaburi 150 ekuga atireke kiumbe giothe kiri na mihumu kigoshe mwathani. Na umuthi tukire kuvingia maandiko mau no nginya tugoshe mwathani utuko wa umuthi. Koguo Mr. Steve mbere ya nginya tuthiete na mbere aya mangi ni megukeithania tukirikia. Twina mundu egwitwo Simon we our bassist, twina Ken Big Man Bazoo ni wakoraga our drama, twina Brown the right man aba ni wakoraga mundu wa keys na twina Kebo ni we our guitarist na twina andu ingi guku. Koguo we aikorwo we guku itarata maku aria mena kuunja na aikorwo ni uratwirorera tumira arata maku link na nigetha tutwike makugosha mwathani twi hamwe. Ngai akurathime. Steve ndugitutware kuo ni undu wa mwathani. Amen. Turenda kumwira Jesu ni ngwendete. Amen. Because he's a wonderful God. Amen. Atwendirio na tutamui ona mbere ya tumumenye mbere ya tumbitwo ndaini cia maitu ni atuwi. Amen. Amen. Hallelujah. All right. Twaririkania mahoya. Twero twambiririe na maboya. Ngwendaga tuboe tukithiaga na mbere tondu ona tukina no tukorwo tukiboya no reke tuboe mutwirore ibinga maitho maku twitane ne iguru. Muthamaki muthingu ni twagucokeria ngatho ni twagutea utuko wa umuthi mwathani. Tukire kububa turumbeta twitu tukire kwambararia tunua twitu tugukaire na tukwire ni wagireire we Ngai makiria ma Ngai iria cinge ciothe we iguru ria irima ciothe na kirima giaku nikio gitiritie irima ciothe. Ni turagutea muthenya wa umuthi ni tondu ni utuhete kanya ga gukugosha na ga guguthathaia. Aria maratwirorera turameiga
mbere yaku mwathani utuike wa kumatungatira aria marwaru mahonio aria mena merigo ya mbarario mwathani aria marathinika na aria maragiika mwathani utuike wa kumahoreria ngoro reke wega waku no tugi waku umakinyire muthamaki wa Isiraeli ona aria megukorwo makinyitanira ni ithue mwathani ni turanirira ati reke mwathani umahikahike kuria mari turaregana na ihingisha ciothe cia uria moru mucukani tukamutomithia na tukamukomithia na tukamwagithia kene na tukanirira twina urume na ucamba ni tondu ni twini we uturumireire jamba iria iri hinya na ni ugutuhotanira muthamaki wa Isiraeli mwathani tugikugoca mwathani reke twambararie migambo itu taturumbeta reke mwathani wigue kumana na gikaro giki muthamaki wa Isiraeli kamutarariko kega kanungi wega tugikwambarariria ugoci mwathani amukira ngatho citu mandiko maugaga mwathani ati ria twakwambarania ndurekagiriria utugi waku rekereria riri waku mwathani ukoro hamwe ni ithue na roho waku mutheru atutungatire o umwe kuringana na mabataro make ni twagutiana ni twakugoca na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ithuothe tuge amen Amen. Amen. Karibuni sana. Amen. Amen. Soni godete wore wakoa oro wa meya ne wani neire monokia wako ukihonokia na leo nego kwera gukira bere na leo nego kwera gukira bere todone wabire konyenda bere todone wabire konyenda bere Jesu ni gwedete wole wakoa oro wa mei ne waningire muhonokia wako ukihonokia na leo nigukwenda gukira mbere na leo nigukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere tondu ni wambire kunyenda mbere Doshareiro mote iguru thakame giteka matigio ine kofia ya mewa neweki na leo nego kwenda gukira mbere na leo nego kwenda gukira mbere tondoni wabire kunyenda mbere tondoni wabire kunyenda mbere Yoreto ne wendo muye todone wabire kunyenda mbere ugeto thakame nyodo wakwenda leo nego kwenda gukira mbere leo nego kwenda gukira mbere todone wabire kunyenda mbere todone wabire kunyenda mbere Tuandiri ona totamo tokaria na Jesu twakinya iguru na gikeno giki gitagathira garutero ndume njikirwo mutwe na
gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere tondu ni wambire kunyenda mbere yeah. Tora moyo ona kana gue no ndiri kwendaga na ndigatiga igikuo gigathira tutigwo nawe na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere tondu ni wambire kunyenda mbere na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere tondu ni wambire kunyenda mbere inera mwathani wakwa kuria guothe ungikorwo ri tondu ni atucomorete mwatuka-ini kuria gutari mai kana kiruru haleluya Ngai ikagia migui yake akaurujatho na gacirurumiria arurume mbura ya mbembe onama karame mwaki coka cia Ngai wakwa ikone Ngai ikagia migui yake akaurujatho agacirurumiria rurume mbura ya mbembe onama karame mwaki coka cia Ngai wakwa ikone ujoaga motoro niguo ndikakonino uheaga magoro makwa nyagateng'era ta thwariga ujoaga motoro niguo ndikakonino uheaga magoro makwa nyagateng'era ta thwariga Dore atheni niwe omo maereria na niwe utubaria tawa wao Mũrungu njĩra yaku nĩ nginyanĩru niwe ngoro yaremetiga nanyana ũnjoaga motoro nĩguo ndikakonino ũheaga magũrũ makwa nyagateng'era ta thwariga ũnjoaga motoro nĩguo ndikakonino ũheaga magũrũ makwa nyagateng'era ta thwariga Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria ũrĩ kuo mũthĩ ũcio nowe atharire andũ atatũ mwaki-inĩ norĩoke irima-inĩ rĩa Merothi Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria ũrĩ kuo mũthĩ ũcio nowe nake atharire andũ atatũ mwaki-inĩ norĩoke irima-inĩ rĩa Merothi nĩwajomorire mwatoka-inĩ tukaware kũndũrĩrwo-inĩ tiarĩ maĩ kana kĩruru ũkĩgiria thiĩ ngakwĩra nĩwajomorire mwatoka-inĩ tukaware kũndũrĩrwo-inĩ tiarĩ maĩ kana kĩruru
ate hauri nikitio ni ngoma na kero hau ni mwisho wakwa ndakaya ndiguagwo ni mundu no wawe ithoini ukijigua hau ndari ndaikitio ni ngoma kero hau ni mwisho wakwa ndakaya ndiguagwo ni mundu no wawe ithoini ni wachomorire mwatokaine wale kundoeroine tiare kana keru akegire nikakwera kuo gitumi kia Ngai kuruta kuo menyere makwete ngoro aracuria maitho mao mone mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte gĩtũmi kia Ngai kuruta kuo menyere makwete ngoro aracuria maitho mao mone atĩ mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte wachomorire mwatokaine tukawale kundoeroine tiare maikana keru akegire nikakwera wachomorire mwatokaine tukawale kundoeroine maikana keru akegire nikakwera atĩrĩ ũdiganĩrwo nĩ mathĩna ũtorĩa maĩ mathereraga na rĩrĩa ũkometio kahurũka ũtukũ warĩwe no ta kĩroko rĩu ndiganĩrwo nĩ mathĩna ũtorĩa maĩ mathereraga na rĩrĩa ũkometio kahurũka ũtukũ warĩwe no ta kĩroko nĩ wachomorire mwatokaine tukawale kundoeroine tiare maikana keru tiare akegire nikakwera ni wachomorire mwatokaine tukawale kundoeroine tiare maikana keru akegire nikakwera matigire matuthika niguo tuke makiriganirwo ati twari mbeu tiri watunukirira tugikunuka na matire mateki ati twi mbeu matigire matuthika niguo tuke makiriganirwo ati twari mbeu tiri watunukirira tugikunuka na matire mateki ati twi mbeu mbeu ya Ngai ndiumaga Shinagwo nĩ heho mbeu ya Ngai ĩtũũragio no Ngai oiga mbeu ya Ngai ndiũmaga mbeu ya Ngai ndĩhohaga mbeu ya Ngai ĩcinagwo nĩ heho mbeu ya Ngai ĩtũũragio no Ngai wapi vigelegele na shangwe kwa Yesu thĩna wokajĩraga gorwe horerore thĩna wa mũthĩ wĩira wa rũciũ magerio mangĩ gorwe kagerere mĩkeria ĩni mbeu ya Ngai ndiũmaga mbeu ya Ngai ndĩhohaga atĩ mbeu ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeu ya Ngai ĩtũũragio no mbeu ya Ngai ndiũmaga wapi vigelegele na shangwe
Chezea Yesu, usichoke jamani usiku wa leo. Napura yure okine temetaro Diketigera na nike baka Demogitira dire watigona Negwe ahora Merigo ya da merito Negada otego tone Jerusalemu Negwe ahora Merigo ya da merito Negwe ahora Merigo ya da merito Negada otego tone Jerusalemu Negwe ahora Merigo ya da merito Jerusalemu Kena merigo merito no eko wato Ugo kwa tonyo ni areoza pasari ushuke Kwa kirereli anare mwene katonya kuo Negwe ahora merigo ya da merito Negada otego tone Jerusalemu Negwe ahora merigo ya da merito Negwe ahora Merigo ya da merito Negada otego tone Jerusalemu Negwe ahora merigo ya da merito Jugena mogabo atene wegai Jugena mogabo atene wegai Wate kina tomo goshatu Eto wetaga twete na wore matuine na nyoto igua Oto wetaga twete na wore matuine na nyoto iguaga Wetaga twete na wore matuine na nyoto iguaga Oto wetaga twete na wore matuine na nyoto iguaga Okwanerera Jugena mogabo atene wegai Jugena mogabo atene wegai Jugena mogabo atene wegai Hallelujah. Tena que no corine aqua
nikugio tana muthamaki arajerire ndirageria tondu niaroka tuikithanio ndina gikeno ngoro-ini yakwa nikugio tana muthamaki arajerire ndirageria tondu niaroka tuikithanio gugakeana tia kuiguru kiikithania na muthamaki ageraga njĩra cinabu gĩkeno gĩkĩiraga thabura Yendire rĩa gũkũrio nũraheana mũikio ũyũ kũrĩ mũikania roho mũtheru akũigania njĩra mũheana Yendire rĩa gũkũrio nũraheana mũikio ũyũ kũrĩ mũikania roho mũtheru akũigania na nĩwe ũyũ njĩra mũheana ũgakĩana atĩa kũrigũrwo kĩikithania na mũthamaki kageraga njĩra cinabu gĩkeno gĩkoiraga tabura ũgakĩana atĩa kũrigũrwo kĩikithania na mũthamaki kageraga njĩra cinabu gĩkeno gĩkoiraga tabura mũikio ũyũ kũrĩ mũikania roho mũtheru akũigania na nĩwe ũyũ njĩra mũheana rĩrĩa gũkũrio nũraheana kũheana mũikio ũyũ kũrĩ mũikania roho mũtheru akũigania na nĩwe ũyũ njĩra mũheana ũgakĩana atĩa kũigũrwo kĩikithania na mũthamaki ageraga njĩra cinabu gĩkeno gĩkoiraga tabura ũkinya ũguo kinya wenge mũthenya ũcio rĩ hakuhĩ mũno nĩkĩo niĩ ndĩna gĩkeno kĩingĩ nĩkuona atĩ ndarĩ agarũrũka ranjĩrire menyerere nguo ũgakĩhana atĩa kũrigũrwo kĩikithania na mũthamaki ageraga njĩra cinabu gĩkeno gĩkoiraga tabura nĩkĩo ndikũreka mahiga maine nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ ndireka mahiga maine nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria ndireka mahiga maine nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩwe Jesũ hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria ĩrĩ moima Misiri thutha wa kwarĩ na mbũtũ nene Ngai akĩringa ciama makĩringa Miriamu akĩhete akĩgocaga Isiraeli moima Misiri thutha wa kwarĩ na mbũtũ nene Ngai akĩringa ciama makĩringa Miriamu akĩhete akĩgocaga ndireka mahiga maine nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria ndireka mahiga
maiga maine Ekokobosha ore urena meho Haya Ekomenya wega tiganewe Ibatorere wakwa kitagia Daudi nake akimenya ithuono akiuga kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na muoyo gĩkĩgoce rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ tondũ nĩekĩte magegania maingĩ. Daudi nake akimenya ithuono akiuga kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na muoyo gĩkĩgoce rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ tondũ nĩekĩte magegania maingĩ. Direka maiga maine Ekokobosha ore urena meho Jesu Ekomenya wega tiganewe Ibatorere wakwa kitagia direka maiga maine Ekokobosha ore urena meho Jesu Ekomenya wega tiganewe Ibatorere wakwa kitagia Zigizi, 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 zigizi. Oh, tiganewe, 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 digeraina. Tiganewe, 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 digeraina. Oh, tiganewe, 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 digeraina. Dutete korayama okaka maguta mega mutarareko gakinyera ige iragere owega waku ekyomuga tiganewe tiganewe digeraina Jesu tiganewe Magaroga norwaku kamera bisa yaku ini kona kabereria kona kerekera kahoya kona tawe magaroga norwaku Jesu Kamera bisa yaku kona kabereria kona kerekera kahoya kona tawe Nakai Jesu wewe mwega Wembo tugina nigioreda Wendo wakudure gethini Uhonokia wa muoyo wakwa Nakai Jesu wewe mwega Wembo tugina nigioreda Wendo wakudure gethini Uhonokia wa muoyo wakwa Ate nechowe ni unyenda Na neono boyagia Na wena mofako Nechowe ni unyenda Na neono boyagia Jesu Na wena mofako Onitho maga Magaroga no waku Jesu Kamera bisa yaku Kona kiabereria Kona kerekera Kahoya koanata Komaga Komagaroga no waku Jesu Kamera bisa yaku Kona kiabereria Kona kerekera Kahoya koanata Edana Kona kiabereria Kona kerekera Kahoya koanata Haya Nakae mundu ethiendaga atia amarekeirie akuo akimaringira na ciama makimuthinja ta kagondu Nakae mundu ethiendaga atia amarekeirie akuo akimaringira na ciama makimuthinja ta kagondu Nejowe ni unyenda Neono boyagia Na wena mobako Nejowe ni unyenda Na neono boyagia
wena mubango mwega ikomaga rogo noraku Jesu ameona pisha yaku gona kĩambĩrĩria gona kĩrĩkĩro roho ya kũhana tawe gona kĩambĩrĩria gona kĩambĩrĩria gona kĩrĩkĩro roho ya kũhana tawe Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio Alpha Omega nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio Kĩhoti wa mothe nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio Kĩhoti wa mothe nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio Ona mĩciĩ itũ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio Mwanania witũ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio Kĩhoti wa mothe nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio gũtirĩ ũngĩ tawe nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio Oshokanya mahoya wengai kehoti ohonagia mokingo wengai monene torongera ngai oyo atene ndĩoneire gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũwĩrĩga-inĩ mũwĩrĩga ũrĩa watu nĩ ndĩoneire gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũwĩrĩga-inĩ mũwĩrĩga ũrĩa watu biririri biririraĩ biririri biririraĩ
Wathi wako nĩ ũndũ wacio manene ũningĩire ũratũũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanueli. Wathi wako nĩ ũndũ wacio manene ũningĩire ũratũũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanueli. Ng'ano ciakwa kuuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega wĩ mwega kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Esther, gũkinya wenge nĩ tondũ wa Ngai. Arate kwamandigire ũguo tũũra gũtirĩ nomwe ũngĩndeithia maragia na mĩrĩu ta Judasi atene wandigire wĩonanie. Ũguo tũũra gũtirĩ nomwe ũngĩndeithia maragia na mĩrĩu ta Judasi atene wandigire wĩonanie. Ng'ano ciakwa kuuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega wĩ mwega kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Wĩra-inĩ arĩa tũtingĩtũũria ekũigua ũguo mĩrimũ mĩingĩ kare yagĩcaci ekũigua ũguo ekũigua ũguo tũrĩ atoria. Wĩra-inĩ arĩa tũtingĩtũũria ekũigua ũguo mĩrimũ mĩingĩ kare yagĩcaci ekũigua ũguo ekũigua ũguo tũrĩ atoria. Ng'ano ciakwa kuuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega wĩ mwega kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nĩnguonete ciama nene ũkarira gĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu kũrogocwo. Ng'ano ciakwa kuuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega wĩ mwega kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ndagoca rĩtwa mbere ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Agĩthurĩra ciothe-inĩ kũrĩa nene gwĩkwega ithura ĩmwe kĩambataga tũrĩ kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Imanueli mwĩki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya we Ngai. Imanueli mwĩki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya we Ngai. Gĩkĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria Ngai kamamo kamwe nayo ngirira ngirikũmie guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamamo kamwe nayo ngirira ngirikũmie. Wapi vigelegele na shangwe kwa Yesu. Ũkagoka ndũwĩrĩra kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya we Ngai. Gĩkinya mũico we ndũkinyaga kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya we Ngai. Wara ũkagoka ndũwĩrĩra kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya we Ngai.
Muso wedo kinyaga Gutire kirema kenge kugitira Ekyara gyaku nekigwithagiria Thũ ciakwa ikamagoka mwena yokirira Kirikomi Guoko gwaku kũndindĩkagĩra Thũ ciakwa ikamagoka mwena yokirira Kirikomi Igeragere na shangwe Ingegwa ojo yagana iguru Gutire kirema kenge kugitira hinya Wengai Igererekane undu magagia Gutire kirema kenge kugitira hinya Wengai Ingegwa ojo yagana iguru Gutire kirema kenge kugitira hinya Wengai Igererekane undu mamagia Gutire kirema kenge kugitira hinya Wengai Ekyara gyaku nikigwithagiria Thũ ciakwa ikamogoka mwena yokirira Kirikomi Guoko gwaku kũndindĩkagĩra Thũ ciakwa ikamogoka mwena yokirira Kirikomi Tina moangania Gutire kirema kenge kugitira hinya Wengai Thĩna wakwa nĩ ta kĩharĩwe Gutire kirema kenge kugitira hinya Wengai Ndũreka mũritũ harĩwe Gutire kirema kenge kugitira hinya Wengai Thĩna wakwa nĩ ta kĩharĩwe Gutire kirema kenge kugitira hinya Wengai Ekyara gyaku nikigwĩthagĩria Thũ ciakwa ikamagoka mwena yokirira Kirikomi Guoko gwaku kũndindĩkagĩra Thũ ciakwa ikamagoka mwena yokirira Kirikomi
dire nonge dire nonge tiga Jesu reka tugoshe Jesu Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ũrĩ watiganĩire ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũtani mũingĩ ũkumona ũgocira gũcokerera baba kumona ũgocira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera Ĩni rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ Wetagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matirutagwo agumona ũgocira gũcokerera baba kumona ũgocira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera Ĩni mbara ya nene ha Joshua erire Ngai Rũanĩrĩ rũgame hau rĩrĩ nyambe ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa kumona ũgocira gũcokerera Ĩni mbara ya nene ha Joshua erire Ngai Rũanĩrĩ rũgame hau rĩrĩ nyambe ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa kumona ũgocira gũcokerera baba kumona ũgocira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera Mũthenya itakariganĩrwo rĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ akĩnjĩta na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra akĩgarũra mũtũrĩre bendera ya Jesũ no ĩrarirũka Rĩrĩ kagũagũa mũnene wanene Jamakarao ndonogaga nĩkĩo ndakwĩhokia ndonaga kũhonoka tarĩ ũrimũ kona ndahonoka nĩngũmboreka ngarigora ciothe nĩciĩtire Saitani atũraga thiũrũrũkagia bendera ya Jesũ no ĩrarirũka kagũagũa mũnene wanene Jamakarao ndonogaga nĩkĩo ndakwĩhokia Jesũ arogocwo na kũrĩa gocagwo nĩkũnenda na kũngũra kwa ngoma bendera ya ngoma ĩkĩarũrũkia mũthenya ũcio gĩthikariganĩrwo bendera ya Jesũ no ĩrarirũka Jamakarao Ũgoca Jesũ mahinda mothe wega kũrĩ ũyũ mwegoca Jesũ mahinda mothe na rĩrĩa tũkũgoca mahinda-inĩ mothe Mwathani arogoce nĩakenaga rĩrĩa tũkũgoca mahinda-inĩ mothe Mwathani arogoce Ũgoca Jesũ mahinda mothe Ũgoca Jesũ mahinda mothe rĩrĩa tũkũgoca mahinda-inĩ mothe Mwathani arogoce nĩakenaga rĩrĩa tũkũgoca mahinda-inĩ mothe Mwathani arogoce rĩrĩa tũkũgoca mahinda-inĩ mothe Mwathani arogoce Kanitha wa Jesũ nĩtũkene tũcanjamũke tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka Kanitha wa Jesũ nĩtũkene tũcanjamũke tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka mũriro na goro na thakame ya gatũrũme tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka Kanitha wa Jesũ nĩtũkene tũcanjamũke tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka Kanitha wa Jesũ nĩtũkene tũcanjamũke tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka
wa Jesu nitukene tusajamuke tuwane tuwega tutigenyenyeka Watwiroreri tokinyewekako komenda gukoma thibitari akome eni zigizi yoruruka nataka tuchachishe kidogo nirenda tusagasia eni kumenyerera tuoyo nawe erekanĩro cia Mwathani iria arekanĩire na thĩ kumenyerera watho wa Ngai nĩguo kumenyerera tuoyo nawe erekanĩro cia Mwathani iria arekanĩire na thĩ kumenyerera ndũgakorwo nĩkuga uaga ndeto na miromo Nagore kunyuire waganu Jesu abataire ewe menyerere ndugakorwo nĩkuga uaga ndeto na miromo Nagore kunyuire waganu Jesu abataire nĩ otheru ona waga kwĩmenyerera mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩ gwatarora nĩguo wakwenda gũtongoria waga kwĩmenyerera roho mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩ gwatarora nĩ gĩkuũ nĩguo wakwenda gũtongoria roho nĩ mũira wa ngoro iria nĩ Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo roho nĩ mũira wa ngoro iria ciarĩte Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo iria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku wona waga kwĩrigwo wĩthima menyekana nĩguo roho mũtheru agũtũũraga iria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku wona waga kwĩrigwo wĩthima menyekana nĩguo roho mũtheru agũtũũraga Mwathani ndiakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro cioire wĩhokeku na kwĩrĩrĩria wa mathĩna ndiakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro cioire wĩhokeku na kwĩrĩrĩria wa mathĩna roho mũtheru arekia wĩra yagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki roho mũtheru arekia wĩra yagatongoria theru nĩguo
nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Gona oreri Nimekorete acio tha Nimecio itarete banio Take maiwei Oria marathimĩtwo Nĩ Roho wa Ngai warekirada Thiraga andũ megathira Andũ othe makarikenera Ũthiguana Taiturere na mbura Yarekia mbura Arĩa marĩ ũthũ na ũthingue Na nĩ mathũire Roma Oinire metagwo ituke Na mĩtĩ nyũmũ Ningĩ metagwo mĩigua Na nĩ marĩma Kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ Gĩthikĩrĩria marathimĩire Na igai makagaya Harĩ Jehova Nĩ marakara mahiũ Ona kĩrumi Mũtũrĩa wambirwo Mwathani Gĩtina-inĩ arĩ wonokio Nĩoe maĩ magwĩthamba Neye mathire Ũthingu nĩ ũthamaki Wamwĩhokeka Hallelujah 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 Aya mahana Mwathani wao Aya matioe kũhotwo nĩ take Aya mahana toine Mwathani wao Aya matioe kũhotwo nĩ take Nĩcoka kiugo-inĩ kĩarĩa theru Arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai Arĩa matuĩte matua kũrũgama Na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu Nĩndoka kiugo-inĩ kĩarĩa theru kona Arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai Arĩa matuĩte matua kũrũgama Na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu Aya matiũĩ gũtiganĩria Maciarũgendo matitiganagĩria Aya matiũĩ gũtiganĩria Maciarũgendo matitiganagĩria Aya mahana Mwathani wao Aya matiũĩ kũhotwo nĩ take Aya mahana Mwathani wao Aya matiũĩ kũhotwo nĩ take Nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru Marĩa Ngai arenda kũigua Aya matirĩohinga kana mũkue Ngoro ciao cirerete ta riũa Meciria mao maihũrĩte ũthingu Aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna Meciria mao maihũrĩte ũthingu Aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna Aya mahana Mwathani wao Aya matiũĩ kũhotwo nĩ take Aya mahana Mwathani wao Aya matiũĩ kũhotwo nĩ take Nĩndoka kiugo-inĩ kĩarĩa theru Arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai Arĩa matuĩte matua kũrũgama
Matia rugendo matutiganagĩria aya matiotiganĩria Matia rugendo matutiganagĩria aya mwana mwathani wao aya matioĩkũhotwo nĩ takwe aya mwana mwathani wao aya matioĩkũhotwo nĩ takwe meciria mao maiyũrĩtwo thingue aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna meciria mao maiyũrĩtwo thingu mũtheri aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna Hallelujah. Hallelujah. Twagũtĩĩa mũthamaki nĩ twagũtĩĩa twakwĩnyihĩria wĩ Ngai wa ngai ciothe wĩ igũrũ rĩa irĩma ciothe niwe ũthakaragia mĩtĩ ya mũtitũ mwathani ũgĩ waku nĩ mũingĩ kũna ndũngĩigananio na ciũmbe iria we ũmbĩte wĩ wa mwanya wĩ wa mwanya mũthamaki twagũtĩĩa twakwĩnyihĩria twakũgoca mũthikĩrĩria na mũtwĩroreri nyitanĩra nĩ ithuĩ ndagĩka ĩmwe tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũnene wake na ũkaru wake nĩ yũrĩtwo nĩ hinya mũnene aringaga ciama ona nĩ athondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra nĩ ahonagia mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo ũrĩa wĩrĩtwo ũtingĩhotekeka maandĩko makoria gwĩ kĩndũ kĩũmũ gwĩ kĩndũ gĩtangĩhotekeka maitho-inĩ ma Ngai aragia tu na mũgambo wake waturangaga mĩtĩ ya mũtitũ aragia tu na mũgambo wake maandĩko mugaga nĩguo ũciarithagia tũthia aragia tu na mũgambo wake maandĩko mugaga ũmumunyũraga irĩma nĩ Ngai mũnene nĩ wa ciama tũmũgoce ndagĩka ĩmwe tũmũthathaie tũmũinamĩrĩre nĩ akumagio nĩ araika na serafi nĩ Ngai mũnene nĩ mũtugi ũrikĩru arikĩire na ũũgĩ tũtingĩhota kũmũtaũkwo o ũrĩa twamũkuhĩrĩria noguo atuĩkaga mũnene o ũrĩa twamũmenyaga nĩguo tũmenyaga tũtimũĩ nĩ Ngai wa ciama nĩ twagũtĩĩa mũthamaki we wa ma Ngai we wa ma we wa ma we wa ma Ngai we wa ma ke hoti Ngai ke hoti togweta Ngai ke owe wasiama togweta wasiama wasiama togweta wasiama wasiama ewe wasiama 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 taweta wasiama wasiama
ma na gotire kayo ngetawe wawe ngai mona ma na gotire kayo ngetawe Tawe toiga wengai nana ma na gotire yo toiga wengai nana ma na gotire ucio ni ngai munenema na gutire ngai ungi uhana take tugagikwendithĩria wiki njega ĩiyũrĩtwo nĩ irathimo cia mwathani tugakwendithĩria wiki njega ũtongorio nĩ roho mũtheru reke tha ciake igũtongorie na wendo wake ũkume thutha kiria gite wega na kiria gite utugi itigatume thutha ni kumandiko mugaga let goodness and mercy for me all the days of my life kwoguo kiria gite wega na kiria gite utugi gitikana kume thutha thini wa muturire waku tureboka ni warathimo thie na mbere go share that link aria matena bota gukinyira mutamburuko uyu witu wa muthenya wa umuthi mahote gukinyira kana mahote gutwirora na gututhikiriria ni turakwendithĩria mahinda mega ni tugukwiriria ati aya ni megugukeithia mbere atuthomete comments iria mugituhete reke magukeithie ndagika oro imwe tu. Praise the Lord. Nije tako Kevin Nyaga na ninashukuru Mungu for that good session. Mungu awabariki. Mwathani agocwo mwirari ndukiuge amen. Njitagwo Brown Maina wa Gacoka kana mwanake uri mweru muno guku agicokeria Ngai ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ eni jaririe. Bwana asifiwe. Njitagwo Ken ndi mwonoku wingi ni undu wa kunyitanira na ithuĩ murathimo. Amen. Mwathani agocwo na njitagwo Simon ndi mwonoku Ngai ni mwega Ngai amurathime. Amen. Amen. Turacokeria Ngai ngatho nithuĩ twĩtagwo as praise aria maratwĩrorera muthenya wa mbere twĩtagwo as praise tukoragwo bandi ya gikundi twĩinaga nyĩmbo cia gĩkũyũ nĩ tondũ wa ugoci wa mwathani na no twende kumumenyithia tutanariganĩrwo twĩna muthenya munene ũrĩkorwo gũkũ Utukufu Sanctuary utuko wa mweri 18 tugakorwo gũkũ tukigoca mwathani na rũthiomi rũrũ rwa gĩkũyũ. Ningenda gũkuona ndome ukite gũkũ kwĩra mwathani ũiga tũrũme ka ũthingu wĩigĩte kĩthũngwo barĩa kando uke ũmũturĩrie maru ũmwĩre wĩ wa magegania we ũturagĩrio maru nĩ araika magakũinamĩrĩra na makuga wĩ Ngai. Koguo nĩ tũrakũnyita ũgeni mweri ũyũ ũroka mweri 18 tugakorwo gũkũ tukathĩa rwĩmbo ngoma komedi vitali
we utakio Gikuyu thio goka roho ni ari gutungatira na mandiko matwiraga atiriria turaria nginya na thiomi ingi ng'eni ke ithuĩ tũkoragwo tũkĩaria no nĩ mũndũ ũrĩa thĩinĩ witũ makoragwo makĩaranĩria ĩmwe na ĩmwe kũrĩ Ngai na nĩkĩo ũigagua rwĩmbo nginya ũtoĩ tarĩ nĩ winaga imera no ngĩũrio imera nĩ kuga atĩ ona no gũkorwo ndũĩ no roho waku kana ngoro yaku nĩ ĩragoca Ngai koguo tũgakũnyita ũgeni tunakukaribisha hata wewe ambaye auelewi Kikuyu 18th of August we shall be here ministering unto God with hymns, with psalms, and with praises, because He has called us to do so in His vineyard. Kwa hivyo tukaenda kumunyita ugeni uigwa ndomereri eno menyithia acio mangi no nyende tuthome comments kana andu aria makoretwo me mitambo-ini Ngai mwathani ici tutingithoma ciothe ni mugutwohera tugukithoma andu manini mundu egwitwo Aqua Garden Interior Sukuga Tuned Jose Gachui ukuga Ayesta ni wakeithio areto ni Gachui kana ni Gachui Gachui ni Gachui Gachui kana ni Gachui sorry ni uguturekera ani Esther ni wageithio ni Jose ni ndageithika muno no kibunyite ogeni muthenya ucio ngi turi korwo nake guku munyite ogeni mweri 14 kabisa karibu muno Collins Jero ukuga tuned in from the worship for the worship and praises experience Sang God at a tender locked in from Nyeri County mwathani ndakwira tuhungurite matura muthenya uria ungi ndiramwirie turathikiriria na guko Amsterdam murona teithero muthenya ucio ungi ndiramwira turathikiririo na guko Somalia ni mwaika ndungu icirio muthika ndue ni ithuĩ ndiramwira turathikiririo na guko Australia inywe murona teithero. We also have a person from Germany called Esther Kibanyu watching us tuned in from Germany. Esther Kibanyu Kamara Kibanyu no menye Somalia ni maju by the way mutikazake no cia Germany areto Esther Kibanyu ndukiamukire ngeithi citu kuu guku Kenya no wira aya skora ni wageithio ni Jose Gachui anga Jose ni amui forme inokuga volume iko chini muthenya ucio ungi mwimenyerere Asman hawa watu wanasema volume ilikuwa chini Alex Munene ukuga awesome Mike Carlos ukuga ugakia miaki guku no guchoma ukuga huku kuna waka moto wa baraka. I'm really blessed. Ruth Maruti ukuga amen. Moses Inyangu ukuga tuned in. Wajikaren Wajiko ukuga so powerful, indeed it's powerful. Aya Titus Karanja ukuga wow nice one. Kuna mundu ungi areto JJ kana ni sorry kana ni Bishop. We also have from Kirinyaga, Kenya, Sami Mogane. Saying awesome and spirit lifting, watching from Kenya, Kirinyaga. Wow, that's powerful. Ucio ni waguito mucie kuria kwa Ndenge ni akuna ndorokonderu kuciitika na Ndenge na Ndenge ni akuna ndorokonderu kuciitika sinie-ini Ngai akurathime. So ndio kana huyo ni Pastor JJ, sijama ni Reverend JJ ama ni nani. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, we honor you and we appreciate your comments here. Gwenda gukira mbere niguo uruga Emma Mwihaki ukuga sound watu wangu. Oi mwathani sound ilikuwa inatutesa kidogo. Diana Kimu kuga amen. Marion Wajiko kuga awesome blessings. Ruth Maruti ukakania mwaki. Edwin Regan ukuga fire. Mundu egwito Amos Kuria ukuga God bless you. Caroline Kenya ukuga fire. Caroline Kenya ukuga powerful. Okay, Diana Makena ukuga powerful man of God. Corinth Jero ukuga sasa D on D ni akugeithitio D ni tondu ni join uratuthikiriria salimika sana. Beatrice Nyakio ukuga that's powerful. Tutingivota kuthoma comment. We also have Pastor Dennis Macau watching from Parklands. Wow, powerful Pastor Dennis. Man of God. Kama tambule aria ukina mobile mitambo-ini yaku. Ara mengi ni aria wagweta. We are favored. Tamu sana, glory be to God. We also have Pastor Diana Makena. Hiyo umesoma, powerful man of God. We have Karo Nyawira, amewasha moto. Mwanginix watching from Embakasi. Sio ni Mwanginix. Amen. Karo Nyawira kuga we wa ma, Gai we wa ma. Angie Mwangi, more grace. Santeni sana. Ndio kana tuina mwena wa Facebook mwena comments mwena wa Facebook no wakinyete ku no wakinyete mwena wa Facebook. Au inywe mwe Facebook ni turamutambura na giteo muno. We really appreciate your comments, we regard them
na nä tå ramå kenera må thenya wa å må thä nä å ndå wa kwĩumĩria ũguo mwĩumĩrĩtie na wendo mũingĩ mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩgoca Mwathani. Gwĩ kaũndũ tũtagatiga atĩ onakorwo nĩ mĩcitũ nĩkuo ciakira o gũkira twĩ thĩ ĩno, twakinya matu-inĩ no tũkamũgocaga mĩaka ngiri ngiri. Niĩ kwanja njetereire ũbiki wa Gatũrũme, gũtĩ ũbiki ũgakorwo mũthaka ta wa Gatũrũme, mũndũ mũrũme ũrĩa akĩrĩte arũme mothe, atĩ tũkĩina tukionaga mũhiki na ithuĩ tũgakorwo tũkĩhika kana nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩhika, nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩhika. Koguo menyerere ngu tũgakorwo hiki tũgakorwo abiki kenjuge gĩkĩrĩnyaga tũgakorwo tũkĩhika mũbikania nĩ Jesũ. Michael nĩ ũigua ũguo ndĩrauga mũbikania nũ nĩ Jesũ. Nĩ kwĩna andũ ngenda kuona tũgakorwo tũkĩhika no biki ũcio ũgakorwo mũnene tondũ tũkabika we Kamara tukabika mĩaka ngiri. we nĩ ngenda mũno gũkuona na gaoni ĩyo ndĩngĩtĩra inyuĩ ona inyuĩ mwĩkĩraga ndera nĩ mwakinyĩrĩrwo matu-inĩ nguo nĩ ikamũiganĩra ũbiki-inĩ wa Gatũrũme tũgakorwo kũu tũkĩmũgoca. Ngai amũrathime mũno. Rĩu ndiũĩ kana tũtiendaga kuga ũhoro no mahinda namo matigĩetagĩra mũthamaki tũgakiuga wamũkĩre ngatho ũkorwo na wiki njega ũrĩme gũkumia na wiki ĩno ngoma akinya gwaku anyitwo nĩ kĩbũng'a atarĩ arĩingĩra ngĩti ya kwanyu atukanĩro gũtukanĩrwo anyitwo nĩ kĩbũng'a. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ni kũthiĩ na mbere kwagĩra nginya borithi ciage wĩra. Nĩ twamũtĩa nginya tũkonana rĩngĩ. Shalom. Rũcinĩ ndokera ngaturia maru na ngacokia ngatho kwĩ Jesũ.